Hawawezi. Ũrarĩ mũthenya wa kĩeha kũrĩ bamĩrĩ na arata a nyũmba ĩmwe kuma gĩcagi kĩa Masamushe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibwezi ya Irathĩro kaunti-inĩ ya Makueni igongona-inĩ rĩa mathiko ma andũ ana a nyũmba ĩmwe na arĩa mahurũkire kiumia kĩhĩtũku kumana na mũtino mũru wa barabara. Ni vyema kufanya kazi moja na u Anaya arĩa nĩ nyina, mwarĩ na tũcũcũ twake twĩrĩ macemanirie na mũtino ũyũ makiuma igongona-inĩ rĩa ũhiki kiumia kĩhĩtũku mwena wa Masimba kaunti-inĩ ya Kajiado. Ni vyema kufanya kazi moja na u Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, atongoria matiganĩte nĩ morĩtie ahũthĩri a barabara ya Nairobi gũthiĩ Mombatha kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ nĩguo kũnyihanyihia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ. Tungeomba pia serikali yetu ya Kenya, maana ina uwezo, iangalie kwamba itengeneze barabara ya pili eneo la Emali ili kwamba malori yapate barabara yao na magari ya kubeba watu na magari madogo wawe na barabara yao, maana tumepoteza watu wengi sana wa maana, vijana, wazee, watoto na wamama. Ni uendeshaji wa magari katika barabara zetu hasa Mombasa Road imewamaliza watu wengi sana. Imekuwa kama ni zimu ambalo limekuwa likimaliza watu wetu. Kwa mfano, juzi jambo hili lilikuwa parliament kwamba haya magari makubwa ama trailer zirudi kwa SGR na itakuwa mzuri, tutazuia vifo ambavyo havikutarajiwa katika jamii. Edward Karaja ũrĩa nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Jerusha Wangari na ikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari rĩa gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa arĩa makuĩrĩire mũtino ũyũ nĩkĩonekana, akiuga ndereba ũrĩa wacũngĩrĩirie mũtino ũyũ ndarĩ araikio ngono nĩ maabitha a borithi. Kile ambacho kinanisikitisha zaidi ni kusikia ya kwamba tumeweza kupoteza watu wengi namna hiyo, na ya kwamba ati dereva mwenye aliwagonga alishikwa na akaachiliwa na bondi ya 100,000. Surely 100,000, na hizi life ambayo zimelala hapa zimepotea tu hivyo, inauma sana na ina uchungu sana, imeniuma sana kwa sababu tunahitaji justice. Si lazima tupewe pesa, lakini justice ifuatwe. Noro na kũhana ũguo, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Patrick Musimba nĩoigĩte nĩ mekũrutithania wĩra na rũhonge rwa NTSA oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Makueni nĩguo gũtigĩrĩra harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire nĩ hakorwo hagĩthemwo nĩguo gũkorwo na ũteithio kũrĩ aikari a Kibwezi oro ũndũ ũmwe na ahũthĩri angĩ a barabara. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.